iguru na ndirenda tukorwo twi mudi-ini ya mahoya, tukorwo twi mudi-ini ya guthaitha Ngai, na uhoro ucio ni ugukorwo wi mwega na wi mwagiriru muno nginya makinye yo haha muthenya munene hari bururi witu, muthenya munene hari kanitha witu, kanitha wa Mwathani, muthenya munene wa kuhonokia ciana citu, wa kuhonokia athuri aitu, wa kuhonokia atumia aitu, na undu ucio urigacira ni tondu waku nani. Uguo mwitikire tunyitanire wega mahoya-ini, ngoro yaku na meciria maku ikorwo mahoya-ini, ikorwo horo-ini wa guthaitha Ngai, na horo ucio ni gukorwo wi mwega na wi mwagiriru. Maandiko moigaga Ayahudi makihumba makonia na magicoka makiitiriria muhu, makiririra Ngai wao ihinda ria thikũ ithatu, na tondu matuĩrĩirwo kũninwo, Ngai akigarũrania gũthira kwao, akimandĩkĩra gũtũũra. Na ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra gũtũũra, ũyũ nĩ mũthenya witũ wa Ngai gũtwandĩkĩra mĩciĩ itũ ĩtũũre, ũyũ nĩ mũthenya mũnene ũrĩa Ngai witũ ekwandĩka anake aitũ matũũre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke mata moke makinye nginya haha, moke mebangĩte nginya haha ũguo. Aya mũtungatĩri Reverend Maina, inyuĩ mũratuĩka mamwambate igũrũ. Oh yes, oh yes, oh yes. Haya, ndĩrenda mũgoka moke mbere, mokai mbere, moka mbere. Mũtungatĩri Reverend Maina, tondũ nĩwe wĩna bendera, Reverend Maina wa OTC, ambata haha igũrũ onayo, na nĩhiũragio ũguo, nĩhiũragio kĩũndũ ũguo, naguo kanitha wothe ũkaigĩrĩria, nĩ ũguo. Ndĩrenda tũine rwĩmbo rwa taifa. Asanti. Kama kuna mtu ameketi, tafadhali naomba tusimame. Kama kuna mtu ambaye ameketi, ningeomba asimame, sababu naomba kila mtu asimame ndio tupate wimbo wa taifa na mambo itaendelea sawa sawa. Excellency Mwathani arogocwo, ona ndikurorete na kuu ndirerwo ati ni wega ukiorogame haha. Rekei tuhurire umuthi ekathĩ-inĩ ya ũtungatĩri, ũguo ngũmwĩta Pastor Dorcas, manyitanĩre bendera ĩyo wega na Reverend Maina wa OTC, tondũ ithe wa gũtĩo ndagĩbatiĩ gũtĩo, ena ngathĩ igĩrĩ, ena ngathĩ ya mũtongoria na ena ngathĩ ya mũtungatĩri. Ũguo hau arũgamĩrĩire ũtongoria na akarũgamĩrĩra kanitha wa Mwathani. Ugai Ngai arotĩo. Rekei tũgĩe na rwĩmbo rwa taifa, o mũndũ nĩ arũgame na arũgame wega. Nginya acio maratembea sasa, naomba tusimame tupate wimbo wa taifa. Wapi shangwe na vigelegele?
Wapi shangwe na vigeregere tena? Asanti. Marugamite hau oro uguo, nawe rugamite hau uri oro uguo. Gwenda tugie na mundu umwe haha ndundu-ini ya thĩnjĩri Ngai. Ndenda umwe wa kwamba gutuinira rwimbo rumwe rwa mahoya nigetha Reverend oke ahoe. Archbishop gwatuika niwe kuinithia rwimbo ruru, na rwimbo ruru nĩ rũrĩa rwĩtagwo, no ũkorwo ndũkũrũmenya, no ũtwarane na ruo wega biũ, tondũ rwĩtagwo Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra o mũthabibũ ũrĩa wahandire, tondũ thũ ciothe cioete mathanwa na hiũ iteme honge na cionũre magoko maguo. Na ũmũthĩ tũratangatha tũtikũnũrwo, ugai ameni. Ũmũthĩ tũratangatha gwĩtagwo atĩa, kũrengwo, tũtikũrengwo honge citũ, ugai ameni. Ũguo tũkĩina rwĩmbo rũu ngoro-inĩ yaku thĩinĩ rũkorwo rũkĩina, nĩguo na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Acio mena mic mwĩtĩkĩre kũ back Archbishop. Ngai wa Ibrahimu ngũgũthaithĩra thũ ciothe cioete mathanwa nacio iteme honge ũthingu wa airĩtu no theru hamwe ũrĩa wamaheire matigĩte ciana igũkũrĩra kũngai tũigwetha tũririkanĩre mwĩhĩtwa waku mũtheru waku Iburahĩmu Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesalimia kanisa katika jina la Yesu. Wena wambararia moko maku na iguru nigetha tuthathaie Ngai, nigetha tumuhoe atwetekirie tuikare giikaro giki. Rekei tuhoe. Ndenda weterera movement inyie wara rugamite urugame ho ukano uraturie maru nigetha tuhoe Ngai. Nyite
na guoko jikarage nawe ekuege mute wakwa wambero jikarage nawe mabenaide move egera otenye kokotana mwadanine idukaniga anegwenda kona liriwa igoro oile Jehova muthamaki munene kigongona githeru tucemanĩtie itũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ tũgacemania standum ya Kamũkũnji nĩgetha Mwathani ũcemanie na ngoro citũ ũtũrekere mehia mothe marĩa ũngĩtuona namo ithuĩ twĩ haha gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai tondũ nĩ ũtũĩ na tũrĩ arata aku na tũrĩ ciana ciaku cia kĩgongona amũkĩra kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkũrutĩra Jehova mwega tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia Jehova mũthamaki tũtingĩkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma ndũngĩkorwo ngoro-inĩ citũ nĩkĩo mũrĩithi mwega tũrenyihia mbere yaku kĩgongona gĩtheru nĩgetha tũrekere mehia nĩgetha tũtherie Jehova mwega nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe ciana irĩ gĩikaro gĩkĩ ũcirathime anake marĩ gĩikaro gĩkĩ ũmarathime airĩtu marĩ gĩikaro gĩkĩ ũmarathime athuri marĩ gĩikaro gĩkĩ ũmarathime ona atumia tondũ tũrĩ ciana ciaku nĩtwenyitĩre itũra rĩrĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu nĩtwakunĩka kĩgaro gĩkĩ na thakame ya Jesu thakame ya Jesu nĩĩkwaria mũthenya wa ũmũthĩ mĩbango ĩngĩbangwo nĩ mũcukani thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ nĩtwaregana nayo mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ngoma nĩtwamĩtharũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkũhoya Jehova mwega thamake Jehova Ngai ũtaware tũtungate na ũtuĩke maũndũ mega na manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩtwahoya amen.